Ya eri gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a matigitwo na nguraro cia gutemangwo na banga ni athuri ao na toria Victor Kinothia aratariria Alice Wairimu na Joyce Waithera magarirwo ngero ino matuko ngurani ona gutuika athuri ao ni mareketie guikio ngono. Bara cia muciĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ iria itigaga andũ na wonje wa mwĩrĩ, ngoro na meciria na amwe magakua. Turacera nyũmba-inĩ ĩno taũni-inĩ ya Maragwa kũrĩa turakora Alice Wairimu atarĩ na gũtũ kũmwe na arĩ na ruo rũingĩ na aratwĩra ngero ĩno ya magigi ageretwo nĩ mũthuriwe. Okire ũtukũ mũthuri Philip Njuguna agĩũka akĩingĩra nyũmba agĩthiĩ kwĩyoga, niĩ ngĩingĩra ngĩhurũka hau gĩtĩ-inĩ, ũguo hurũkĩte hau gĩtĩ-inĩ agĩũka ngĩona oya sturu akĩngũtha nayo, angũtha ngĩambia kũ-bleed ngĩgwa thĩ ndiĩiguire, akĩngũtha iteke ngĩigua ngĩũkĩra ngĩcukuma mũrango. Aratwĩra mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 15 no kĩhiko kĩao gĩtũire na maithori kuona arumagio bara ya mwĩrĩ akĩmuohagĩra o arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe mũthuriwe no arĩcenjia. Mamu werwo no gũtheka thekaga gũtirĩ nĩ njamba ndibatiĩ gũkorwo ngĩmũhĩtĩria, nĩ kũmũhĩtĩria nĩ niĩ ndĩmũhĩtagĩria. Mamigaga tutigane nake tweheranĩrwo tũgatigana, twatigana akanjokerera. Aratwĩra mũthuriwe agera ngero ĩno yothe aretwarire ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa kũrĩa ahingĩrĩtwo atanyĩte gũkinyio igoti-inĩ. Tugianĩte ihinda inene ndamweherera akaoka, rĩu niĩ ndĩrenda watho wĩingĩrĩre anjeherere biũ na ndakananjokerere rĩngĩ, wĩingĩrĩre anjeherere biũ na ndakananjokerere rĩngĩ, tondũ nĩ ndĩrona tondũ nĩ igaga nĩ arĩnjũraga mũndũ ũmwe ti mocarĩ nake athiĩ akohwo. Itĩna inini kuma gũkũ tũgakora Joyce Waithera ũrĩa nake ũrahĩtũkĩra ruo ta rũrũ na mĩaka 15 ya kĩhiko ekĩrĩtwo irema cia gũtemangwo ciara ciothe cia moko na gũtirĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra. Mũthuri wakwa etagwo Peter Gĩtaũ